Agora na kiatrele abaki. Tusoke. Na Mheshimiwa Medhu Senator wa Nyandarua. Tafadhali ukaa. Senator Medhu. Senator ukaa hana yenya. Nigana mundu gwitwo Secretary athie na mbere. Arĩa mehaca tafadhali andũ aya othe reke tũcoke hanini tũgĩe na space o hanini tũtigie rĩu presenters na andũ hanini tũnĩgetha tũhe mũndũ gwĩtwo mzima na team kahinda kega na tũgeithio nĩ mheshimiwa rĩu mũndũ gwĩtwo Sakjen ũkawĩta ware haha Wapi mkono ya nyonyo? Wapi mkono ya nyonyo? JKA iko? JKA iko? Natume! Wapi wale wanapenda mzima wacha nisikie kelele! Wale wakorogo kelele! Wale wanapenda kabembe kelele! Section goni wadho itawega tuga JKA iko wima na tumesija na leto kile reure ige kumudhone na iki hako jugiria go kana ke nake ate nake kiwaski jugiria go kana ke mosi daga to de nayo mwikara mwewi mnataka kusalimiwa na presenters wetu wa Kameme. Are you ready? Wacha nianze kwa sababu hatuna muda mwingi. Thank you Koge. Tope tuweido. Webia. Ikatope tuweido isibe. Na nigenda tuite mheshimiwa. Yes. Na tondu ngatheno ya Astamento kuria kwanya. Yeah. Mundu gwitwo wa Kirumba. Yeah. Niokire. Yeah. Nigenda onanie the solidarity ya girl child. That's what I'm saying. Nigenda atuhere mundu uyu mbeca. That's what I'm saying. Atuterebe. Absolutely. Na ciake ni njohe. Reke tucione oka. Okay. Wapi kelele ya baby top away. DJ Gedoraya ati nini Gedoraya obone wa mutwendete na niene gwode mwendete na leo atete ate baby thank you so much niĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwenda Kameme na nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra my sister mzima araiga nyamũ nĩcio irarĩa mũndũ wothe ugaga atĩ aterega cia nyina nyamũ mzima araiga nĩcio ireka atĩa nyamũ nĩ top koguo nĩ wega mũno ku appreciate nginya arũme othe mokire nĩ ũndũ wa nyamũ ici na nĩ wakĩona onani ciakwa nĩ ndacirehe gũkũ nĩguo nĩgetha to support my sister haha atĩa abai mũtige ũhoro ũcio koguo ndĩrenda kũmũcokeria ngatho na twĩ gũkũ mpaka che nginya arĩa mekũrĩa thutha ithuĩ twauma Gĩthogoro nĩ ũndũ wa nyamũ irĩkũ nyamũ icio hiena kura nyamũ icio ci igũrũ icengeza nginya atongoria a bũrũri icengeza nginya ugaibu cia nyamũ icio wapi nduru ya mzima nionyeshe wapi kelele ya mzima na wapi kelele ya baba lao. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Baby Top gũcanjamũka na nĩ ndĩmwendete mũno na rĩu ndĩna mũrogi ũrokire. Mnajua mũrogi? General nani? Haya. Watu Gaki na wapenda. Hebu inueni mkono chu. Wapi nduru ya Makisi? Hapa hakuna Mukishi. Muriagadwa ito. Wabe ni kumucokeria ngatho ni undu wa kunyenda o uguo toho
mukanya mukanya na nyasuguta mukauga njikare nai na riu ni undu wa rocio Safaricom makanjira atiriri wakinya kuhe andu ta igana rimwe kandi mwe tayari nie General Gakoge aka na nie andu aitu ndimo giko karinga nginya korua we abongo gethagara ku we ndiro rohoro cho Baby top lerea no me baby top lerea mahinda ndoka kuri undu wa muzima baby top lerea nyondo cia thie cia kwa maguta cia ihoga ri mokoroka turokaga na muzima riu nie ne ngai undoragia otherwise karibuni sana yes ndirahe andwa bauga he andu igana ana yes isikire nyingi are kunya tugwika okay andu ana yes mwamukire ugu muhana yes andu aitu tura ndimuhete nginya mutonge menyerani uko hau we ita haya ito mae haya mane sawa ito kahora haya otherwise ngai amurathime haya wapi nduru ya mzima very good wapi kelele kuroga yeye ndanyiha na aria ngucamania nao ta atano kadi ni kadi ya ngiri mheshimiwa atariho wapi mikono juu reke nyone ni munya mukirite moko iguru wapi kelele ya General Gakoge haya ndenda riri mundu gwitwo ngoni itondore tukugana tondu Baby Top ugite ko represent ngana cia ruriri riu mundu gwitwo Baby Top kaburani kega na kai ukaha mundu gwitwo mzima mzima kuererie ngetha twamukire kiria mundu gwitwo Baby Top akureheire very good very good mzima na timu yake ya Kameme 200,000 maurere leo ndigala tuwethie ne amemerekia gicigo giki turi ni kia Roysambu mundu gwitwo ngoni na kina mwene guku mheshimiwa Mwafrika yes nigetha tweido arikia kuithania tondu aruga rucio no ra host president guku athia agebange agithambagia ciake karibu sana mheshimiwa. Haya, asanti. Habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama hai. Wakina mama Mary. Razo zidolete mundu uguikiriria. Team Kameme kuja. Kwanza na DJ wetu. Na DJ. Unaona ni kama ni nani? Haya. Niache guys. Sauti manze imepotea tu lakini niache. Jeshi ya Githurai ni wangapi ndio wanasikizanga reggae? Na ni wengi Kwani watu wa Manchester United wasikizangi reggae? Manze mimi ni mtu wa Arsenal. Ala manze mimi nachezanga reggae on Sunday kila saa 10. Naitwa CJ Pasweri. Ala manze nimeletea mzima. Nimpatie ngapi buda? Wacha nimcheze kami, wacha nimpatie mbao, si ndio? Wazi dine CJ pandi DX na Telia Comenia. Hi. Ano yo ragi muriaga rege. Yes, ni jitagwo DJ Giant 254. Kuma kuri wa Kameme mundu igana ritwa ria kena dietiaga. Na nitoki ngetha support mzima. Mwena ndimuhekere cigana. Sawa ndiramurengere rori. Wonderful DJ Giant coming. Githurai mkochonjo. Eta DJ 254. Tusomanagia nawe gwa Kameme kayuka muingi nakena muno. Wapi duru ya Kameme? Nimuthikagiriria Kameme? Muno. Nimujui.
niĩ tũcemanagia na inyuĩ mohoro-inĩ, nĩ niĩ ndĩmwega mohoro ma gũkũ Nairobi, na nĩ njũĩ tondũ nĩ mwendete kameme rĩ, nĩkĩo mũkire kũrehe Mzima, na ndikwaria mũno, niĩ njaragia rĩrĩa gwakua mũndũ kana rĩrĩa kwagĩrai, makĩaria igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa kũrugũria thani ya haka nyondo maguta. Aheshimiwa matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ Roysambu Faraguja Kamande Mũafrika, maugire iheo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtũgĩrio kuona atĩ nĩ rũkoragwo rwĩ rũciũ rwega rwa ciana iria ciracoka gũciarwo. Oro hinda-inĩ rĩu atangathi matiganĩte a kameme kau ka mũingĩ nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu, na ngĩrĩkia ngauga gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ, niĩ njĩtagwo DM Mwagani wa Gacara. Rĩu ũhoro Mzima nĩ tũkuonana nake kuma korona yoka, rĩu tũhũthagĩra thimũ mũno, koguo twĩ nake thimũ-inĩ mwena wa thimũ. Swafidie Mwagani, twende. Watu wameondoka ndani ya Githurai. Watu wameondoka. Kuna watu warege ndani ya nyumba. Iron Zion. Hini wa mtu wa Kameme Kayuka Muige na Kameme TV. Iron Zion DJ tukisonga. Mzima. Are you ready watu wageni? Kimuno ni gitawo MC gitowero. Mzima. No kinyasie kwatia. Mzima. Iron Zion. Aya DJ kumesemekana karudiwe. Thank you gitawo MC gitowero. Haya, thank you gitowero. Leo ndĩrenda ageni arĩa othe mokire gũ support Mzima. Yeah man. Ukai haha. Andũ a Comfort Homes. Na together